Thabarĩ ya KIUTETI gatagatĩ ka President William Ruto na President wa hau kabere UHURU Kenyatta. Ĩmwe ya thabarĩ iria ciambĩrĩirie na ũiguano mũnene kũrĩ aya erĩ marĩ aru na hakuhĩ makĩyendia kũrĩ mũingĩ na kũnyitanĩra thabarĩ-inĩ yao ya ũhotani wa mwaka wa 2013. Ũiguano ũrĩa wacokire kũmateithĩrĩria ũhotani-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2017. I, Uhuru Kenyatta. No ũiguano ũyũ ũkĩambĩrĩria kũingĩra igeca thutha wa ũhotani wa mwaka wa 2017 kũrĩa gĩturwa gĩkĩ kĩambĩrĩirie kuoneka ta gĩturwa kĩa Ndiru, kũrĩa o kahora President Uhuru Kenyatta ambĩrĩirie kũranwo na mũnini wake ndũgamano iria ciethegeirie na gũtuĩka njokanĩrĩro ya mĩario. Nataka nimwombe rais wetu wa Kenya, tafadhali bwana rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha wa Kenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Sema ni dynasty baya. Hasara tawara. Na handu hago ukatugeria tukiwene tugithondeke thina uyu ri. Nigetha uguo roiga urenda guteithia ukimateithie na njira ya mari. Handu hago gakumaikiria matururu kuu ri. Uhuru agĩũkĩrĩra Ruto akĩmũkuruhania na ungumania na ũhinga, gũkũ nake Ruto akĩyumĩria na kũgweta Uhuru ta mũndũ tangĩhokeka, kũrĩ ona rĩmwe amũkuruhanirie na kwenda kũhutia bamĩrĩ yake. Ndakwĩra ma inyuĩ maya Ngai mũrĩte, maya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Mbere ya Ngai mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte ndakũheni. Mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. A lot of respect my friend Mr. President. Please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu. Lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane. Mĩario nĩ ĩgĩcokera ũmũthĩ ĩndĩkĩario nĩ mũnini wa Ruto Rigathi wa Gachagua. I asked President William Ruto, my brother, I helped you to be president. Leave me alone. Leave my children alone. Do whatever you want, but let me live. Let me look after my children. Ona gũtuĩka President Ruto ndarĩ aretĩkĩra gũtumoka kiugo na kĩmwe igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa kũhagũra mũnini wake, rĩu akoneka kũnyuithĩria Rigathi kaihũrio ta karĩa ananyuĩra gagũkĩrĩrwo nĩ thirikari rĩu gũikara gwake ta mũnini wa president arĩ ũndũ ũikarĩire ITIINA. We used to go to church together, and as a Christian I believed a fellow Christian that he would never betray me or my people. For the last 1 year it's been very difficult for me. Kĩũria kĩnene harĩ aya erĩ metanĩire mĩrura, gũtarĩ mũteti ona ũmwe ũrahota kũrigicũra kĩgacũa kĩa harĩa mbugi yatereire mũria gatagatĩ-inĩ kao, ĩndĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩkonania gũkorwo arĩ gĩtĩ kĩa Ndiru gĩkĩrehithĩria agĩikarĩri njũkĩrĩria hiũ. Rĩu kĩũria kĩrĩa gĩtarĩ kĩragĩa na nja nĩ ũrĩa gĩturwa gĩkĩ kĩrĩikaragĩrwo hatarĩ kũrehithĩria bũrũri ndogamano ta ĩrĩa gĩkoretwo kĩrehithĩirie nĩguo kũgirĩrĩria ndogamano ta ici cia KIUTETI mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ya KABEME TV, Retoroko nĩ Mbataro wa Mwangi.